Ihota kwaria mutungatiri abatie gucaria ng'ondu ire yake yurite akamicokeneria hamwe be ng'ondu iria ingi nigetha at least ng'ondu ino irorite ikoro bamwe ni ici ingi nyingi arafu abati kuboyagira ndungate ici ciake riu abati guturaga kana abati gutuboera. Maugite Kara agerirwo kwao mucii akirikana ni aiyite mucere ikunia rimwe makiuga gutire mucere aiyite no acokire kurumio bara nditu. Mutungatiri uria njui nio na ithu ahoi Ngai ungihitiria njagirwo ni guka gugwita twaranirie uherere njoke ngwirereke tuhoye maundu acio meke atia makweherere. Mutungatiri wira wake ni kuhoera aria marouma nja ya uhoro macoke nginyo cia mwathi. Twathi na mbere na maundu ma gukorwo turikanie na uhoro wa thirikari arabu maombolezi ni moto wanjio muthi tugiciragia uhoro wa muthenya uria tukuthikana. Marakara maya magicogereria aikari kumomora kanitha uyu na gucoka kumudia mwaki kanitha kuria makoretwo magethana na muthikabu uyu uria wacokire guthie riuriro. Andu marakara makiuga mekumomora kanitha na nyumba macine na mamomore tondu ni marakaru makarigo mutungatiri uyu ni wa muthemba uri kuithanya ria cokanirie mburi cia Ngai uyu ni wa kubaragania uria kwirago kirikaniro kiuga ng'ondu cia Ngai ri ciagirwo ni gucokanirio no iria yurite gathie gacario ni iria ingi iramenyana na uhoro wa Ngai giethe ng'ondu iyo tondu yo ngumita ni ng'ondu ya kiurite njira agithanya ria migire we ni guthie kumiburunja. Ucio reke njuge ni mugunda ni kugura aragurite na ucio ti murata na kindu kia mbere ucio na ti mundu na gitio ucio ni mundu ndio ingi muitha atia ucio ti mundu kabisa onagirio ni gukorwo yakuwi na aikari aya magikomithia mutungatiri uyu maugite ni mundu urahekete gitio itura-ini riri no kumana na ciiko ciake muingi uri na maruru maingi niguro ati ni ya mucere na ni kindu ni gia kuria ni ta gia kuria no ta kumutiria tena marari neighbors riu jenzi ekirakara na yari na maruru tondu yokire direct gusina nyumba after gusina nyumba riu ne kanitha na riu ona riu no marakarute kamemega maruga matitiganite nake na ni turenda kiboto kia Martin kioneke handu-ini ha Kameme TV. Ritwa riakwa ni Wangu wa Karanja. Riboti yake hamuno makiria ni tondu gutire mundu ina rutha rwa kuruta mundu uri ungi muoyo. Ngatho ni tondu awe tukunyitanire nawe kumararia cigaria thaa ithatu nginya riu cierekeire kwigera thaa inya cia utuku. Mutongoretio ni mundu ugwitwo Thoita wa Wangui na senior chief Bur na witana hotha gutambura ngatho cia mwanya muri abata inywe na inde itonga ciakwa. Njitagwo Maina Kiuma Mucera wa mbere ya Mutai eri maathani Mwangi nake Maina ne wa kumoro kuria kaunti ya Itanga kaunti ya Murang'a ndiumanyike tumana wa gaki wa muthoni metha-ini ya wathiriri na njira ya ciiko thina wega na tigwo na wega itikagiria tuonane muthenya ungi Ngai njega.